haha nĩ mũrathima nĩ tũrathima hanini matini agatwĩra tũhata kũruta raini twambie kuga katika ndona akiuga nĩ clear ĩni megũthiũrũrũka nĩguo na ngakĩona nĩ wega amen tondũ nĩ roho wa Ngai ũraikũrũka thĩinĩ wa studio ĩno karibu sana Reverend Mary thank you mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ warĩ gũkũ na ũgĩtũrathima Ngai tũgĩcoka tũkĩoya mĩtambo ĩno tũkĩmĩtwara o kũrĩa Pihahirothu mũkĩmĩrehe Pihahirothu reke nawe Ngai agũikũrũkĩre nĩguo kĩhunjio kĩarĩ na hinya mũingĩ mũno nake Ngai aheo ũgooci na no tũririkanie tondũ hũrũ wa gwetaga Ngai ona andũ othe mambũrũrũka atĩ kĩrathimo Ngai nĩ egũtũma tũtuthũke my God ĩni ũguo nĩguo kwarĩ nĩguo ũguo yo tokire kwahana ũguo na we wokire thank you very much nĩguo karibu sana thank you mũno ũmũthĩ nĩ njũĩ naguo wĩna ũhoro Ngai ndangĩnyima mũgate nĩguo na nĩkĩo gĩtũmire njũke yes na twacokia ngatho mũndũ gwĩtwo Martini thank you na timu yothe ya Kameme TV nĩ ũndũ wa gũtuonera mweke mũthenya wa ũmũthĩ na mwatwĩra tũcoke rĩngĩ niĩ Reverend hamwe na timu ĩyo ĩngĩ ĩrĩa tũkoragwo nayo kũrĩa mwena wa Priesthood Pihahirothu Ngai aromũrathima mũno mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno na wa mbere ngũcokeria Ngai wakwa ngatho Ngai ũrĩa wanjĩtire Ngai ũrĩa wathurire nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũma nyone kamweke mũthenya ũngĩ na rita rĩngĩ rĩa kerĩ nĩ ndacokia ngatho kũrĩ Ngai wa kerĩ nĩ ndacokeria ababa akwa ngatho nĩ tondũ nĩ moĩ ndĩ gũkũ na manjĩra njoke ngũgeithie ndageithĩka biũ nderwo ngũgeithie nĩ yaku Bishop ndaciamũkĩra na moko mothe Mary ciao ndiaragia acio nĩguo acio ndĩmarutagĩra ngũbio amen na Ngai amatu nĩ makũgeithia mũno yes me hamwe na Bishop Mwangi Zakayo thank you na ndacoka nderwo nĩ mami hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mamũgeithirie mamu wanyu ndũkĩmũgeithia rĩngĩ mana rĩtwa aigue wega nĩguo nĩ ngũgeithia mami witũ na baba witũ James Gĩcũrũ na Lucy Nyawĩra metagwo nyina Ng'endo kana ithe wa Ng'endo kũrĩa Nyahururu mwena wa wĩyũmĩrĩrie Ngai aromarathima my brothers and my sisters othe tũciarĩtwo tũrĩ 12 na manjĩra othe ngũgeithie nĩ makũgeithirie Ngai agacoka akanjiguĩra tha agatũma njĩtwo mami nĩ tũirĩtu tũtatũ Shazni Chantel and Shanice manjĩra njũke ngũgeithie na manjĩra tondũ nĩ mahingĩte cukuru makahingũra next week ndĩmageithie nĩgetha maigue nĩ mageithio na maikare oro hau kinya mũgwanja thank you na rĩu ingĩhĩtia ngĩũka kũhunjia nĩ kũgũgeithia cia mũico iria ndũmirwo nĩ kanitha wa Priesthood wa Rũirũ na manjĩra ngũcokerie ngatho hamwe na timu yothe ya Kameme nĩ tondũ wa gũka mũthenya wa kesha Ngai arogocwo mwathani arogocwo Ngai nĩ egũkũruta Ndothani gatũra ka marima atĩ ndũ ningĩ mwathani arogocwo Ngai nĩ egũkũruta Ndothani gatũra ka marima Ngai nĩ egũkũruta Ndothani gatũra ka marima mwathani arogocwo amen ndĩ ndacokia ngatho na nĩ ndoka mũthenya ũngĩ no mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩ Ngai nĩ egũkũruta gatũra getagwo Ndothani gatũra ka marima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ndarĩa ndagĩka nyingĩ cia ngeithi njĩtĩkĩria thiĩ direct kiugo-inĩ kĩa Ngai thomerwo nĩ mwarĩ wĩ harĩa evangelist France Grace uga France Evangelist France Grace niwe uyu niwe ucio niwe njiguaga niwe uiguaga aya bũrũri wothe mũgima nĩ atũgeithie amen karibu sana ngatĩĩka mũno na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũkorwo atũhete kanya ga gũkorwo Kameme TV na koguo nĩ ihinda rĩega tũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai na nĩ ngũthoma amina amen tuthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 37 wambĩrĩria hau 12 nĩguo ona gũtuĩka ũhoro wakwa wĩna hau kĩanda no nĩngwenda ũmathomere hau nĩgetha tũthi tũnyitĩte ũguo amen hĩndĩ ĩmwe ariũ a ithe na Joseph nĩ mathiĩte gũkuhĩ na Shekemu kũrĩithia mahiũ ma ithe Jakubu akĩra Joseph atĩrĩ nĩngwenda ũthiĩ Shekemu kũrĩa ariũ a thoguo mararĩithia Joseph akĩmũcokeria atĩrĩ ĩĩ nĩ ngũthiĩ ithe akĩmwĩra atĩrĩ thiĩ ũkarore kana
ariyo athoguo mari oho owego hamwe na mburi ucoke uke unjire koguo ithe akimutuma kuma gituamba kia Heburoni. Joseph ni akinyira Shekemu na riria oruraga kuu werũ-inĩ mundu umwe akimuona akimuria atiri niki uracaria. Mwathani arogocwo. Amina. Mundu gwitwa Yusufu agitumwo ni ithe athie akarore ariũ a ithe. Oh yes. Ati kana mario kuria makirĩithia mbũri cia niguo. No hĩndĩ ĩrĩa mandĩko maroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa athire akinya kũu akimaga na akiambia kũrũra werũ-inĩ. Niguo. Ũhoro wakwa ndũrĩ hau no njĩtĩkĩria ngũhutĩria hanini. Hĩndĩ ĩrĩa athire akinya kũu akiambia kũrũra. Ambia kũrũra nĩkĩ? Nĩ tondũ kĩrĩa egũthiaga gwetha nĩ akĩaga. Mwathani arogocwo. Amina. Nĩ tondũ akwĩrĩtwo atĩrĩrĩ wakinya kũu ndĩrenda ũthiĩ ũrore kana ariũ a nyũkwa marĩ oho wega makĩrĩithia. Mwathani arogocwo. Amina. No hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũu akĩũrũra akĩagaga. Onawe ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ egũkũninĩra mĩaka ya kũrũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No gũkorwo nĩ ũrũrĩte mũno, no gũkorwo nĩ ũgirĩkĩte mũno, no gũkorwo we werũ-inĩ. No mandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũu akĩũrũra mandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ arĩ kũu werũ-inĩ mundu umwe akimuona akimũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũracaria. Mwathani arogocwo. Amina. Akimũria nĩkĩ ũracaria. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ ndĩracaria ariũ a baba mararĩithia gũkũ no ũnjĩre kũrĩa marĩ. Mwathani arogocwo. Amina. No gũkorwo we wĩ hau nĩ ũrũrĩte mũno, nĩ ũthiũrũrũkĩte mũno, no nĩ kũrĩ kĩndũ wethaga, nĩ kũrĩ kĩndũ wethaga mũtũrĩre-inĩ waku ũtũrĩte we ũrũrĩte ũgĩetha wĩra, mũtũrĩre-inĩ waku ũtũrĩte ũrũrĩte ũkĩenda mũndũ ũngĩkũhikia, ũgĩetha mũndũ ũngĩhikia, ũgĩetha thayũ, ũgĩetha ngari, ũgĩetha handũ ũngĩtungata Ngai, ũtũrĩte ũrũrĩte. Nake Yusufu akĩoneka werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Aingĩ aitũ twĩ werũ-inĩ, aingĩ aitũ twĩ kũndũ werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ harabatara Ngai agũtũmĩra mũndũ ũcio ũkĩakũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũretha. Mwathani arogocwo. Ngai arokuonera mũndũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩkĩ ũretha. Nĩndona nĩ ũrũrire mũno, nĩndona nĩ ũthiũrũrũkire mũno, hihi nĩkĩ ũretha. Mwathani arogocwo. Yusufu akĩũrio ona mũndũ ũcio ndagwetagwo rĩtwa no nĩ mũndũ wamuonire akĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũretha. Bwana Yesu asifiwe. Nake mũndũ ũcio akĩmũcokeria atĩrĩrĩ baba witũ nĩ akũndũmĩte na njĩra njũke njethe ariũ maitũ njũke ndore kana marĩ ho. Mwathani arogocwo. We nĩ amwĩra nĩkĩ aretha. Bwana Yesu asifiwe. No mandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ nake mũndũ ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ nĩ moimĩte gũkũ. Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra nĩ moimĩte gũkũ njiguire makiuga atĩ megũthiĩ Dothani. Mwathani arogocwo. Kũigua nĩ ndĩmaiguire makiuga no maiguire atĩrĩrĩ twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Dothani. Mwathani arogocwo. Ngai arotũma kĩrĩa wethaga kũgĩe mũndũ ũngĩkwĩra kũrĩa ũngĩkĩona. Ngai arotũma kĩrĩa ũtũrĩte wethete. Ngai arokũruta werũ-inĩ ũcio akwĩre kĩrĩa rĩu wethete nĩ ũthiũrũrũkĩte mũno, nĩ ũthiũrũrũkĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ ũthiũrũrũkĩte mĩeri mĩingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arogũtũmĩra mũraika akwĩra rĩu kĩrĩa ũtũraga wethaga niĩ nĩ njũĩ kũrĩa kĩrĩ, kĩrĩa ũtũrĩte ũcaragia nĩ njũĩ kũrĩa kĩrĩ. Nake mũndũ ũcio akĩra Yusufu atĩrĩrĩ andũ acio retha njiguire makiuga atĩrĩrĩ mathiĩ Dothani. Mwathani arogocwo. Ũhoro wakwa rĩu wĩ hau. Koguo Josefu agĩthiĩ gũcaria ariũ a ithe. Mwathani arogocwo. Yusufu auma okĩra athiĩ gwetha ariũ a ithe no kũrĩa ekwĩrĩtwo nĩ ithe akamarore agĩkora matirĩ ho. Mwathani arogocwo. No rĩrĩa akorire matirĩ ho akĩũrũra werũ-inĩ Ngai agĩtũma mũndũ amuone amũrie nĩkĩ ũretha. Akĩmwĩra
andũ acio roria mathiĩ Dothani Mwathani arogoco amina no mũndũ gwĩtwo Jusufu akĩmenya rĩu tondũ nĩ ngũtũmĩtwo nĩ baba no kinya rĩu thiĩ kũu Dothani nĩguo ngarore ariũ a maitũ Mwathani arogoco amina Bwana Yesu asifiwe amina rĩu ndoka gũkwarĩria we nĩwe ndoka kwarĩria nĩguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ona kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo depending na kũrĩa ũratwĩrorera ũrĩ Mwathani arogoco amina ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ tũtũũra twĩtwaraga nĩ kũrĩ thiriti-inĩ twĩtwaraga nĩ kũrĩ wendo-inĩ twĩtwaraga nĩ kũrĩ kũndũ ithuĩ twĩtwaraga na magũrũ maitũ tũtekũmenya nĩ Dothani Bwana Yesu asifiwe maandĩko makoiga atĩrĩrĩ nao makĩmuona arĩ haraya Mwathani arogoco amina nao makĩmuona arĩ haraya nĩguo na atanakinya harĩo magĩcokania ndundu mamũrage Mwathani arogoco amina ũhoro wakwa wĩ haha mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jusufu athiĩ kũmarora na ngoro yake hĩ theru nĩguo athiĩ kũmarora nĩgetha agacokeria ithe riboti nĩguo atĩ nĩ ndona ariũ maitũ na nĩ ndona no mararĩithia na mesa no maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ atĩ nao makĩmonera haraihu mamonera haraihu rĩ makĩanjia gwĩciria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ twamuona mũroti nĩ gũka okĩte makĩmenya ũrĩa tũgwĩka tũgũcokanĩrĩria ndundu twambie gũbanga nĩguo ũrĩa tũkũmũraga nĩguo Mwathani arogoco amina nĩ andũ aigana Bwana Yesu asifiwe amina mũndũ ũranjia kũina rĩ ithuĩ aini kana industry ya ũini rĩ twambagia kuga atĩrĩrĩ na mũndũ fulani nĩ okĩte wega mũndũ ũcio nĩ okĩte wega biũ ũkĩigua rwĩmbo rwa mbere na rwa kerĩ Martin ũrĩa ararutire rĩ nĩ aroka wega biũ Mwathani arogoco amina ũgathiĩ ũgakora biacara haya ng'ania nĩ arahingũrire biacara na biacara ĩyo nĩ ũkĩte wega biũ Mwathani arogoco haya ng'ania nĩ aranjirie kũhunjia na mũndũ ũcio nĩ okĩte wega nĩ kũrĩ andũ marakuona nĩ kũrĩ maitho monaga makona nĩ ũroka makona nĩ ũthiĩte wega makanjia gũikara ndundu makanjia gũgũcirĩrĩra ũrĩa mangĩũraga kĩoneki gĩaku ũrĩa mangĩũraga biacara yaku ũrĩa mangĩũraga maũndũ maku Mwathani arogoco Bwana Yesu asifiwe amina no gũkorwo we wĩ hau kũrĩ andũ ũceraga nao no we ndũmenyaga andũ acio rĩ nĩ gũkuona monaga nĩ ũkĩte wega thĩinĩ wa meciria mao makoragwo magĩciria ũrĩa mangĩkũnina thĩinĩ wa meciria mao makoragwo makĩmenya mũndũ ũyũ ũkĩte oima nĩ tũkũmũnina mũndũ ũyũ ũkĩte nĩ tũkũmũnina nĩ tũkũmũraga nĩ tũkũmũnina nĩ tũkũhukia kĩoneki gĩake nĩ tũĩ nĩ kũrĩ kũndũ athiaga nĩ tũĩ mũndũ ũyũ angĩthiĩ ũguo rĩ mandũ atuĩke mwana mwega Mwathani arogoco amina no maandĩko makoiga atĩrĩrĩ makĩranire atĩrĩ ũrĩa mũroti ũrĩa Mwathani akumio amina ũrĩa mũroti ũrĩa atĩrĩrĩ rekei tũmũrage tũmũike irima rĩmwe rĩa marima maya Mwathani arogoco amina ndĩrenda ũthome hau karaini kau wega ndĩrenda atĩrĩrĩ rekei tũmũrage tũmũike irima rĩmwe rĩa marima maya Mwathani arogoco amina that means Dothani nĩ itũũra rĩa marima maingĩ koguo itirima rĩarĩ rĩmwe maandĩko maroiga atĩrĩrĩ rekei tũmũrage tũmũikie irima rĩmwe rĩa marima maya Mwathani arogoco amina Bwana Yesu asifiwe amina Dothani nĩ itũũra rĩa marima nĩguo Dothani nĩ kũrĩ marima marĩa andũ arĩa mohĩgĩrĩire gũikania marima arĩa kũrĩa makoragwo Mwathani arogoco amina ndoka gũkwarĩria we nĩguo no gũkorwo hau ũrĩ nĩguo no gũkorwo kĩama-inĩ kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo no gũkorwo relationship ĩyo wĩ thĩinĩ yayo no gũkorwo andũ acio wĩtaga bestie acio wĩtaga my friend arĩa ugaga atĩ nĩ my best friend no gũkorwo acio mwĩ nao nĩo mohĩgĩrĩire gũikania marima Mwathani arogoco no rĩrĩa mũrũ wa nyina akinyire makĩmenya ũrĩa tũgwĩka gũkũ Dothani nĩ kũrĩ marima maingĩ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tũkũmuoya tũmũrage tũmũikie marima irima rĩmwe rĩa marima maya Mwathani arogoco amina nĩ kuonania Dothani nĩ itũũra rĩa marima Bwana Yesu asifiwe ndoka gũkwarĩria we kawĩra gaku konekire gagĩũka gagĩbangĩrwo ũrĩa gegũikio irima-inĩ ndoka gũkwarĩria we wonekire nĩ woinaga wega makĩona mũini ũyũ ũkĩte ũguo rĩ ihinda nĩ rĩkinyĩte tũmũikie irima rĩmwe rĩa marima nĩguo na nĩ maingĩ Mwathani arogoco amina
tumuikie irima-inĩ rĩmwe Oh my God. rĩa marima maya Eh. ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ Oh yes. Ngai nĩegũkũruta ndothani Amina. gũtiramakania nĩkĩ gĩikĩtio Nĩguo. gũtiramakania ũbangĩirwo wĩikio irima-inĩ rĩrĩkũ Nĩguo. no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ Eh. ũretĩkia ciugo ici Nĩguo. ũretĩkia kiugo kĩa Ngai Nĩndetĩkia. no Ngai nĩegũkũruta Nĩguo. irima rĩu ũngĩkorwo wĩikĩtio Amina. Mwathani arogocwo Amina. nĩ kũrĩ andũ maroraga mwana Aha. makona mwana wa nyina ng'ania Nĩguo. mwana ũyũ ũguo athiĩte Eh. nĩagateithia aciari aya Nĩguo. Mwathani arogocwo Amina. makamenya ũrĩa megwĩka Aha. mwana ũyũ tũgatigĩrĩra Eh. nĩanyua njohi Nĩguo. nĩanyua bangi Nĩguo. ndagateithia aciari Oh ake my God. Mwathani arogocwo Amina. mũndũ ũyũ tũkũmenya ũrĩa tũkũmwĩka Aha. kũnyua bangi nĩ gũikio agĩikio irima-inĩ Nĩguo. Mwathani arogocwo Amina. kũrĩ Oh andũ my mohĩgĩrĩire Nĩguo ma. gũikania marima Oh my. nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire kũgeka Nĩguo. nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire kũruma Nĩguo. nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire kũninana Oh yes. no njũkire gũkwĩra ũũ Eh. we wananina andũ Eh. wanaikia ciana ciene marima Nĩguo. ndothani njũkire gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Nĩguo. atĩ Ngai nĩekũndiru nawe Amina. nĩ tondũ ciana cia Ngai Eh. Ngai ndekũreka ciana ciake Oh ithire yes. Ngai ndekũreka ciana ciake In the ithire name of Jesus. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa In the name of Jesus. mũndũ gwĩtwo Jusufu Eh. ndarĩ na thĩna Asha. athiaga ũguo kwĩna ciana ciao O akenete. tareke ngwĩre Eh. nĩ kũrĩ kũndũ wanathiĩ wega Nĩguo. nĩ kũrĩ kũndũ wanathiĩ o ũguo Nĩguo. ũkiugaga nĩ mũrata wakwa Aha. no ũcio wĩtaga mũrata Oh yes. ndakwĩra Nĩwe. ũcio wĩtaga mũrata Ndakwĩra. nĩwe ũcio ũhĩgĩrĩire Gũikia mũndũ. gũikania marima Oh my Mwathani Father. arogocwo Amina. ũcio nĩwe ũhĩgĩrĩire Nĩguo ma. gũikania marima Kono Maandĩko hakiri. maroiga atĩrĩrĩ Eh. atĩ irima rĩmwe rĩa marima maya Nĩ maingĩ. that means Dothani kwarĩ na marima maingĩ Maingĩ mũno. njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ Hey. atĩ mũndũ no age gũkũnina na gũkũraga ũthikwo Nĩguo. no nĩ kũrĩ angĩ mohĩgĩrĩire Nĩguo. agakũnina ũgathira na ũgathira Oh my tugage Father. nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Nĩguo. nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Arĩ na kuo. mũndũ ũcio ti gũkua kuire Nĩguo. mũndũ ũcio arĩ o muoyo Oh no my nĩaikirio marima Eh. marĩ mwe rĩa Dothani Oh my njũkire Father. gũkwĩra atĩrĩrĩ Eh. we wakiririo Nĩguo. njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ Yes. we waninirwo Nĩguo. njũkire gũkwĩra Oh atĩrĩrĩ yes. Ngai nĩegũkũruta Irima-inĩ rĩu in the name of Jesus. Mwathani akumio Amina. Ngai nĩegũkũruta Irima-inĩ rĩu. gatũra ka Dothani Ema. gatũra ka marima Eh. Ngai nĩegũkũruta Amina. moko-inĩ ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire kũninana Amina. Ngai nĩegũkũruta Amina. Ngai ndakanakere ũcemanie Eh. njĩra-inĩ yaku rĩ Nĩguo. Ngai ndakanareke Eh. ũkanacemania Nĩguo. na andũ arĩa maikanagia marima Amen. thĩinĩ wa rĩtwa In rĩa the name of Jesũ na Jesus. rĩkorwo Ngai akũheherera Amina. na rĩkorwo Ngai akũhe Amina. the spirit of discernment Yes. ũkamenya mũndũ fulani Nĩguo. nĩ andũ arĩa mehĩgĩrĩire kũninana Nĩguo ma. Mwathani akumio Amina. arĩa monaga kinya mũndũ TV-inĩ Eh. makauga mũndũ twakũninĩra o hau Eh, nĩguo. nĩ kũrĩ andũ matangĩthire mathurirwo nĩ Ngai Eni. Mwathani akumio Amina. we wona mwana wa nyina ng'ania Aha. tondũ nĩ arathiĩ wega kũrĩ waku Eh. ũkageria ũrĩa ũngĩmũnina Aha. Mwathani akumio Amina. Bwana Yesu asifiwe Amina. he andũ angĩ ndĩreraga kanitha-inĩ ngamera o mũndũ gwĩtwo Martin Aha. atĩ nĩ kũrĩ andũ Eh. Hey, hey. Aha. Nĩ Aha. kũrĩ- nĩ kũrĩ college nyingĩ Eh. iria we ũĩ na nĩ ũcio na marĩtwa Biũ. we nĩ ũĩ college fulani Aha. college Nĩguo. nĩ kũrĩ angĩ mathomeire college ĩtagwo Werũ Aha. Werũ College Training Institute. nĩguo Yes. ciĩtagwo Eh, nĩcio. tareke ngwĩre Aha. nĩ Werũ nĩ ĩrĩkũ Eh. Wilderness Aha. Mwathani akumio Amina. mũndũ gwĩtwo Daudi Mm. athomeire college yetagwo Werũ College Eh. Madakwĩra. tondũ Aha. mũndũ gwĩtwo Daudi Eh. kũrĩa athiĩte kũrutĩrwo nĩ Ngai Aha. gũtiarĩ na maratathi Nĩguo. gwĩ kũndũ twanathiĩ gũtarĩ maratathi Oh yes. Mwathani arogocwo Amina. ti andũ othe mũngĩikia marima Aca. bado gũikio irima Ndigũikio. Mwathani akumio Amina. thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Daudi Eh. maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ Aha. oragire nduba Eh. akĩũraga mĩrũthi Aha. no gũtirĩ handũ handĩkĩtwo Eh. korwo nĩ kumĩra imwĩraga ũguo Aha. athiĩ akanengere Saũlũ Nĩguo. amwĩre atĩrĩrĩ Saũlũ Aha. njĩtĩkĩrie kũrũa na kĩmũndũ gĩkĩ Nĩguo. niĩ nĩ ndanoraga Eni. niĩ ndanoraga Biũ. gũtirĩ handũ arĩ na maratathi Aca. akĩmakĩrwo Eh, nĩguo. twanathiĩ Werũ Aha. twanathiĩ college ciĩtagwo Werũ Oh yes. Werũ College Nĩguo. kũrĩa twanakorwo tũgĩtirĩitĩrwo nĩ Ngai Aha. gũtirĩ maratathi Nĩguo na ma. gũtikoragwo na andũ Oh yes. no Ngai nĩarekaga Nĩguo. mũthenya ũmwe wa mĩthenya Oh yes. ũkarũgamĩrio kĩgoria thũ Nĩguo. nawe nĩ ũgahota gũkĩnina Amina. Gũka gũgũtangathĩra Yes. gũtiramakania Yes. kana nĩ moĩ no wĩrute marima Nĩguo. no we no kinya ume irima
rĩu Amina. kũrĩa ũtireirwo nĩ Ngai no makorwo matoĩ no kũrĩa Ngai anagũtwara wanoraga mĩrũthi mĩingĩ matarĩ ho nĩguo wanoraga nduba matarĩ ho nĩguo ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo ĩtagwo werũ college. Oh yes, wilderness werũ Ngai agagũtwara kũndũ nĩguo ma Amina. Ngai agagũtwara kũndũ agathiĩ agagũtirĩinĩra mbara nĩguo Ngai agagũtwara kũndũ rĩu ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ we ũrona ta waikĩrio irima ndoka gũkwĩra rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkĩra wĩribaribe uge atĩrĩrĩ ndanoraga nduba ndanoraga mũrũthi ona irima rĩrĩ no kinya ndĩrute thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. In the name of Jesus. Amina. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire kũninana maihũrĩte gũkũ nĩingĩ thĩ nĩ yacenjirie nĩguo bũrũri nĩ wacenjirie nĩguo ndokire gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ona korwo nĩ mwĩrĩgaine na mũndũ mwaka mũgima nĩguo ma korwo nĩ mwĩrĩgaine na mũndũ mĩaka ĩrĩ mwathomaga na mũndũ fulani na mwahoyaga Ngai wa muoyo rĩu thaa ici nĩ ũrabatara wĩre Ngai Ngai ndahoya ũhe roho wa gũkũrana nĩguo ma no gũkorwo mũndũ ũyũ kuma rĩrĩa twatiganire nake no gũkorwo ti mũndũ ũcio rĩu ũkoragwo nĩ acenjirie no kĩmwĩrĩ wonaga nĩguo ma no mũndũ ũcio nĩ athire Ngai ingĩ nĩguo ma nĩ ambirie gũtungata Ngai ingĩ Mwathani arogoca. Amina. Ndarĩ korwo Ngai agũteithia ukamenya atĩrĩrĩ yes hihi Martin wa Janet no Martin ũrĩa ndoĩ kana nĩ acenjirie Mwathani arogoca. Amina. Emĩrĩ ũrĩa njũĩ thaa ici rĩ ĩno ũrĩa ndoĩ wahoyaga Ngai wa ma Mwathani akumio. Amina. Ndarĩ korwo Ngai akũhe roho wa gũkũrana Amina. wambe ũkirie ũkoria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondu ndimwĩrĩga mĩaka ĩna rĩ na ndacoka mũtũrĩre-inĩ wake karĩ mũndũ ũyũ nowe ndoĩ tokone acenjirie tũgũkorwo kĩte na mission nĩguo ma tũgũkorwo kĩte nĩgetha gũikia irima-inĩ rĩa Ndothani nĩguo ma Mwathani arogocwo. Amina. Ndoka gũkwarĩria we wĩra waku wonirwo ũgĩũka ũgĩikio marima ma Ndothani nĩguo ndoka gũkwarĩria we ũkĩhiko gĩaku kĩonirwo andũ mweka ũhiki magĩũka makĩmũhe iheo no iheo icio ciarĩ cia kũmũikia nĩguo Mwathani arogocwo. Ndothani ma mũthenya ũmwe twaragia na mũndũ itekũgweta akĩnjĩra ũrĩa ekire ũhiki akĩheo iheo no iheo icio nĩcio ciamũtũririe na thĩna agĩgoka kũmenya atĩ iheo iria heo na andũ makorwo mahana ngoma nĩguo kinya kĩheo kĩrĩa ũratwarĩra mũndũ nĩ njagi ya plastic imagine no mĩkĩte maũndũ matahana very bad kinya ti kĩndũ kĩega Martin ti kĩega Bwana Yesu asifiwe. Amina. mũtwarĩire mũndũ ngirathi ihana tiarĩ cia ngirathi na ihana kinya tarĩ cia plastic nĩ cia plastic ngirathi o icio nĩ ciĩkĩte ũndũ nĩgetha ũnine mũndũ nĩguo Mwathani arogocwo. Amina. Oh my God. twaragia na mũndũ ũcio akĩnjĩra ngĩkamenya iheo iria ndaheirwo ũhiki-inĩ nĩcio cindĩte ũguo o ndaciara mwana agakua o ndaciara mwana agakua o ndagĩa ndekauma Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ monaga kaũhiki makona andũ aya nĩ maganĩrĩrwo nĩ mahikania makamenya gĩkĩ kĩhiko gĩũkĩte ũguo na nĩ ngũgĩikia marima ma Ndothani agokaga kũrehera iheo cia ngoma Mwathani arogocwo. Agokaga kũrehera maheo akĩmenyaga nĩ gũgũikia aragũikia irima no njokire gũgũtangathĩra we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrakũruta gatũũra getagwo Ndothani gatũũra ka marima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. In the name of Jesus. angĩ magoka agokaga agakũgũrĩra indo nĩguo ma enduĩte mũrata nĩguo ma agakũnengera mbeca no mbeca icio igakorwo nĩ gũgũikia aragũikia irima rĩtagwo Ndothani irima rĩtagwo rĩa gũkũnina gatũũra getagwo Ndothani nĩguo ma Mwathani arogocwo. Amina. Oh my. Na agoka Uria anengerirwo marũa agĩkuĩra marũa nĩguo mũndũ gwĩtwo Daudi akĩandĩka marũa akiuga twara Uria harĩa mbara ĩhĩire mũno Mwathani arogocwo. Amina. no gũkorwo we wĩ hau gĩkuũ gĩaku wakĩnyitire na moko maku ta mũndũ gwĩtwo Uria no nĩ ndoka gũgũtangathĩra atĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ikinya Ngai akũruta kĩmwe kĩa marima-inĩ marĩa ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. In the name of Jesus. Mwathani akumio. Amina. Martin maroiga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Jusufu akĩoneka nĩ agĩũka nĩguo kũrĩ andũ monaga nĩ tũkĩte ng'ania nĩ okĩte wega mũno akamenya kĩrĩa ngwĩka
mondo uyu kumuikia irima-ini ria Dothani neguo Dothani kuri marima maingi neguo Dothani guikagio mawira neguo wira waku ugathira Dothani gukanyitwo kihiko giaku ni kuri marima maingi no njokire gugutanga thi Ngai arotuma we onenehe wage kuiganira marima mau Ngai akunenehia magithie guguikia wage kuiganira amina in the name of Jesus amina ugithie guikio ukaga kuiganira amen irima-ini ria Dothani ni kuri marima ria Dothani ndaigua ciugo ta icio amen ati marima-ini ma Dothani kwi marima maingi Dothani kuri marima maingi ni itura rietagwo Dothani rĩrĩa brother ciao ciamonire kũu Dothani nĩ kwarĩ marima maingi makiuga tũmũikie irima-inĩ rĩmwe rĩa ma koguo nĩ kuonania kũu nĩ kũrĩ marima maingi nĩwageithio nĩ mpendwa Ben Githae amen nĩwageithio nĩ Shikaris amen geithia Reverend wakwa amen Wahu wa Karithi nĩ akũgeithia ndageithĩka mũno Pastor Joyce Food nĩ akũgeithia ndageithĩka mũno andũ nĩ nginya aini ahunjia ma Archbishop amen me mitambo-inĩ amen he kahinda kanini my sister amen tucokererie nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ twĩna Reverend Mary Lincoln kiugo nĩ kĩega kiugo kĩrathime nyambe njoe wina nĩgetha tũrũgeitha hanini tucokererie na tũgũthiĩ oro ũguo na kiugo moto sana tukuhinyaga *671# tukuhinyaga *671# lamu reke producer ututware kuria matukaini ni atucokererie na our reverend na nĩ wakĩigua tũraria ũhoro wa marima arĩa manaikania marima na gatura kau karetwo Dothani Mary Lincoln Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũgũcokereria tũthiĩ mwerekera tũke Kameme TV.